Kiumia githiru igeria ria mbunge ya kaunti ya Kiambu kuhitukia ndereti ya kuhagura spika wa mbunge ya kaunti no Stephen Ndisho ni riatiringire ihiga thutha wa gavana Ferdinand Waititu kuingirira na kumuhonokia. No riu ma MCA aya marauga maroretie maitho mao hari ndereti ya kuhagura gavana Waititu, makiuga kwa ihinda ria ciumia igiri ciukite ndereti ino igukorwo inoretwo na miena yothe. Wira ucio urathia na mbere wa igoti ucio ni wira wa judiciary na ithuĩ nĩ tũkĩrĩ na powers citũ cia kũmwĩka o ũguo arekwo nĩ igoti, na niĩ motion wa impeach governor Waititu we 70%. Itua rĩrĩ rĩkinyanĩirio thutha wa igoti kugiria Waititu gukuhĩrĩria ofici o yothe ya wathani wa kaunti ĩno nginyagia cira ũrĩa thitangĩirwo wa ungumania ũthire. Ma MCA aya oho marenda mũtongoria wa thitango cia mũingĩ guthuthuria tabarĩra ya Kasuba gatagatĩ ga tabarĩra ingĩ iria irambĩrĩirio nĩ Waititu, makiuga nĩ maraciĩkĩrĩra weneni. Oho marauga matitigithĩirie ndereti ya kuhagũra speaker ũrĩa nĩ mũthiriti wa hakuhĩ wa gavana Waititu. Koguo tutimutigithĩirie no nginya thie no nginya inuke na ithuĩ nĩ waganu tũrwanĩra thĩinĩ wa Kiambu na tũtigũtigithĩria ona hanini. Nake mũnini wa gavana wa Kiambu James Nyoro akĩoya matamu mũtongoria wa kaunti ĩno arauga gũtirĩ gatithio ge kũgĩa harĩ ũtongoria wa kaunti ĩno na nĩ egũkorwo akĩnyitanĩra na atongoria a honge itiganĩte gũtwarithia ũthii wa na mbere gũkũ. We are in office for as long as the governor is away. If there is going to be appeal, if there is going to be a ruling on his case, we will be ready to vacate the seat and leave it to the governor if the court so dictates. Nyoro arĩtie thutha wa kũgĩa na gĩikaro na ma-CEC a kaunti ĩno kũrĩa arauga nĩ egũkorwo akĩnyitanĩra nginyagia na mbunge ya kaunti ĩno arongoreirie kũnyihanyihia mbara gatagatĩ ka honge ici cierĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Anĩ Ngigĩ wa Nyamũ.